Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambiirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridhara mayo ahorirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra family yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ono mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩmekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩmegũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku, no thĩ ndĩramaka, arĩa meigweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene,
na rorete kurekereria nuthu ya ihinda nigetha Ngai kigongona kiama ugire kanitha na tondu ni urithana ni uri hinya wigocithie Ngai aria mari aku ni matuite matua mega na marumu kwaga kuinaina aria kuyumba ni taria macokire hindi ya Gideoni ni tuonete uguo Mwathani titheru kiugo giaku gitiehingicaga kiugo giaku gutire hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka wa andu mabururukire maigua ni Gideoni uraria ni Gideoni uretana Ngai kigongona kiama makiumururuka andu 32,000 Ngai ukimwariria na mugambo munene ukimwira andu acio ni aingi mundu wa kuguoyoha mundu hikanetie no tahikanetie mundu ina ciana no tari ciana mundu ukuguoyoha Gideoni akianirira macoke macokire andu 22,000 Jehova matigarire andu 10,000 ukira ndungata yaku mundu gwitwo Gideoni ati ona riu andu aya no aingi magiikio kigeranio-ini aria mahitukire hari andu 10,000 muthamaki ni aria wendete na aria thurite no kamura mahitukire o andu 300 tuteithie kuhituka kigeranio tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini no turubirire no tuhotanire maundu-ini mothe na tondu ni uri hinya no hoti kigongona giki Mwathani twi muoyo kana tutari muoyo gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie twi kuo kana tutari kuo twiho kana tutari ho tukiretio kana tutakiretio tugitwirio miario kana tutegutwirio gigutungata Ngai mutura muoyo na tondu ni uri uhoti wigocithie na wira waku theria meciria ma andu aya no mayuriririe na roho waku mutheru umamenyithie no monie mahinda maria turi mataukwo ni mahinda maria turi mataukwo ni mahinda na mathaa tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi thungururu na cucu wa njoka na muruaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova tutirataukwo ni mahinda wega tutirataukwo ni mathaa wega angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao angi ni manyititwo migwate ni mawira magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio no kiugo giki gitingiinamana ndagutia muno we Ngai wa iguru ndakugoca we Mulungu mwene hinya wothe ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino we ni we ndereba ngari-ini ino ni njetereire kuona kuria gutukinyia ni njetereire kuona igitumiriria wega-ini muingi ni njetereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini ni njetereire kuigua thayu muingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini ni njetereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka riri ti ihinda ria kwiyaririria riri ti ihinda ria gutetera ria gwitetera riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru Jehova ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya reke hinya no rume waku iria waciraga nacio kwa Pilato
Jehova ndwacenjirie thauti, Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario, na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku,
nitwetereire muthamaki wa thamaki ugariurane no ngauranie uthamaki wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni njui turigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na manaroho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai, nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiethira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega?
mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio ni our Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus itũra-inĩ ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Mũrĩanyite ũgeni. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, ni thengio ni gutwihokera ihinda riri, ni thengio ni tondu wa wira uria uhaririirie kiumia giki. Ngai ndaguthaitha witikire gukorwo uri Ngai wakwa na witikire kunjehereria mitego yothe ya uria muru, witikire kunjehereria uru wothe na guthikira marima mothe, tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti. Ndingĩhota Ngai utahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria utandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kumenyera Ngai uria unjitite. Jehova uhe gugwitigira muno na gukwambararia muno. Rũa mbara ciakwa ciothe ni tondu wi Ngai. Jehova hotanira kuri thũ cia ngoro yakwa, kuri thũ cia meciria makwa na kuri thũ cia mwĩrĩ uyu wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa ni ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nikio ndahoya gutherio na kwamũrwo na thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti therũ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondu nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ugatuonia ruo ruria rwi mbere, ugatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo ruria rwi mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ.
tuhuthirie wira uyu Mwathani Jehova Ngai turubirire. Ndaguthaitha witikire kurua mbara ciothe, ndaguthaitha witikire Ngai wakwa Mwathani wakwa gukorwo uri Ngai witu. Tutikuinamirira mihianano, tutikurongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwitio, twehererie roho wa mwigano, twehererie roho wa kwaga gwitauko. Utuhe roho mutheru wa Ngai andongorie na atongorie thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Nyita guoko ariwe Mwathani, nyita guoko ariwe Jehova. Hotanira Ngai kigongona kia matu-ini tore hotanagira andu aku aria wendete. Uruagirira andu aku riria me mwaki-ini na ukamaruta kuo na moimaga kuo matanungite ndogo. Uhotanagira andu aku ona riria mathinikanite na magaikio marima-ini ma mai, matiuragagwo ni heho ya mai kana mutondo kana ndoro iria irima-ini riu. Ucio niwe Ngai uria tugutungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andu aku ni umaruagirira ona riria me irima-ini ria miruthi, umahotanagira Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondu rucini ruru ndirakwira gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi nguinamirira tiga we. Miri ino ona yakorwo ni yakinyire kwaguo, rurimi rwakwa rugutura rugite wi Ngai, rurimi rwakwa rugutura rukwambararitie na rugutura rureganite na mihianano iria irahoywo muhuro wa riwa ihinda riri. Ndahoya roho wa ugi na womenyo, na tukiambiriria mwaka uyu Mwathani twakuhoire utuhe ugi uria wa ma, ugi wa ma ututongorie, na tukiarekanira na thuria na atumia ugi wa ma ni kiugo kia Ngai. Uguo twiririirie gutongorio niwe na nitukuonete nginya haha tukinyite. Ndahoya kunyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwigutha githuri, ndahoya kwaga kwiona, na tondu ni kwagaga mutiri mugi, ndahoya ukorwo wi mutiri mugi mwena-ini wakwa. Tondu ni kwagaga mutarani mwega, ndahoya ukorwo wi mutarani mwega iguru ria muturire na muikarire wakwa utungata-ini uyu o nginya riria mwisho wa mahinda urikinya. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mari online ndagika ino na ithaa riri, mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-ini maku. Tunyitanite twi ngwataniro ni tondu wa kiungano, tugithaithanirire na tukihoere ni tondu wi Ngai. Igua tha muriithi mwega, igua tha we Ngai mwene uhoti. Ni thengiu ni tondu wa kioneki kiria unyonetie tuko umuthi, ni thengiu ni tondu wa iroto, na ni thengiu ni tondu wa utarani waku. Maundu macio mothe waritie ni mo nguhingia, na ni ngugukenia ni tondu wi giti-ini gio thingu na gio theru. Ni ngukwambararia na ngugoca ni tondu wi Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini ndiri mundu ngwitigira, ndiri mundu nguinamirira wina mwiri na thakame, ndiri uthamaki nguinamirira, kiugo giaku nikio nguinamirira. Utonga wa thi nie ndikuinamirira, na ndigwitigira aria mari hinya wa thahabu na fedha, tondu hinya wao nduri kundu uthiaga no wa guku muhuro wa riua. Jesu kigongona githeru ni ndakwambararia, ndigwitigira aria mahoyaga mihianano, na ndigwitigira aria mambararagia ngai cia mbari, ona aria me ciungano-ini cia mumena Kristo. Ni thengio Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Jehova muthamaki wa thamaki, ndigwitigira andu aria ogi muno na andu aria meyonaga mari bata na makeigua mari andu kuna. Wajira na mugambo munene riria mundu ageciria ni mundu kuri agakora mundu hatari. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Aria mohetwo reke mohorwo, aria mekorokoro-ini reke mahingurirwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa Isaia akiuga,
Gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesũ athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩa thĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩa thĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega.
Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
turaga thina ndarieta mugerio itikiejira aria ndoimereire no aria mari maingata moici kana ta muterio tete nyoni irwa ni maida makumenya Jesu niguonokia ni mukuri wakwa nyita watho wake riu ndigukuthi ngimenyaga noguo ngakinye iguru. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Mukiriega Switch easily between a powerful nake no kahingurire ko. Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Mathanwa ma wira wa Ngai witu atirĩrĩri bũrũri ega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Ndĩretĩkia inyuothe mwĩna thayũ na mũrĩega, na ngetĩkia mwĩna hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na mũrũĩrĩre, na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũgĩthaitha Ngai witũ na tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ na nĩ Ngai watũhe guo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe. Mwĩ karibu sana, nĩgetha tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũthome hamwe, twarĩrio hamwe nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Nĩtũkenetio nĩ ũtugi waku Ngai, na tũgakenio nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Ndacokia ngatho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ tu wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria njarĩrie andũ aku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya ũhete na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ tũrenda ũrutani wa Roho Mũtheru, nĩ tũrenda gũthomithio na ũteithio wa Roho Mũtheru. Thambia na ũtherie nĩgetha Roho waku Mũtheru one ha gũikara, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ ũtherie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ũndirikane tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ririkana kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ ritũ. Nĩtuonete wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩnyonete wĩhokeku waku Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya Ngai cia thĩ. Tũtikũhoya Ngai cia ndamathia. Tũtikũhoya Ngai cia Baali. Nĩwe tũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe thayũ, nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩkeno,
nĩ thengio nĩ gũtũhe kũiganĩra. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ Ngai nĩgetha ũgacĩru wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tariki 15 mweri uyu wa kanana ikeriganirwo gusaka wadirikanira kuganira. Theophilus Church Njathainĩ nĩ ĩragwĩtĩra kĩgoco kĩnene oro hamwe na kesha. Kĩgoco gĩkĩ na kĩratuĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri gĩgatongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Rũgendo rwa gũkanio kũrĩa na kũnyua rũkoragwo rwĩ rũritũ. Na tiga nĩ Ngai ũhotithagia andũ kwambata kĩrĩma, tũtingĩhota. Tũnyitanĩre na Theophilus Praise Team tũrike thĩinĩ wa kwambararia Ngai amũkũmũinĩra nĩ kũmũhoya kerĩ. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Kwĩ magongona mararutwo bũrũri-inĩ na mararutwo nĩ athuri agima mena nda nene na magoti ma checked. Makwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondũ cũcũ wanyu rĩ waciarwo rĩ njuĩrĩ yaku ĩrĩa akwenjire rĩ athire kũmĩthika kaburi-inĩ ka nyina. Ũguo no nginya roho ũcio thiĩ warahũrwo nĩgetha ũrute we. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ arĩ nĩyo Shiro kana Mother Church Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha mũno. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ na ndĩna gĩkeno kĩingĩ na harĩa nyuma mahawa-inĩ ndahĩtwo nĩ gatoro hanini. Na Ngai witũ nĩ Ngai. No nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthome kiugo gĩake. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na nĩ tũraingĩrire wega thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ ndĩrakorire komenti nyingĩ mũno cia mũndũ gwĩtwo Arioku. Na ũngĩenda gũkomenti wega rĩ ona korwo nĩ ũĩ kwĩna mũndũ wĩna roho wa Arioku rĩ ũhetwo wĩra wa kũragana no ndaroragana rĩ kana nĩ aroragana rĩ tiga kũmũgweta rĩtwa tondũ no wĩtio evidence yake. Tũrĩtwo tũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũru ta ndutura. Ndũgakorwo na ũru na mũndũ tondũ ona gũkorwo na ũru na mũndũ ũcio nĩ ũrimũ tondũ we ndarĩ ũndũ wa gwĩkĩte. Ũguo nĩ wega kũhoragĩra we ũgathoma ũgakira ũkameditate ũkameria no tiga kũgwetera marĩtwa ma andũ. Atĩ ona ng'ania wa gwitũ rĩ nĩ Arioku. Kanitha ti wa kũhũrithania, kanitha nĩ wa gũtigithũkania, nĩ wa gũteithũrana. Kanitha nĩ wa gũteithũrana nĩgetha tũgetagwo ariũ a Ngai. O gũteithũrana tu ũkaheo taitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo komenti nĩ njega no menya no kire
na rĩngĩ wagĩona gũtinda ũkĩandĩka, na ndũkagwete mũndũ tondũ ithuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũrarutana. Na ngĩkorwo nĩ ũraigua ta wahutio mũno, ũgakĩgarũrĩra, tondũ tũtirahunjia mũndũ ũcio wanyu, mũndũ ũcio ũĩ, tũrahunjia ũhoro wa Arioku ũyũ wĩ thĩinĩ wa Biblia. Na ta rĩu ndingĩcenjia rĩtwa njĩtwo Arioku Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathoma ũhoro wa Arioku ũyũ. Ũguo nĩ wega Ngai atũteithie, na tũtirĩ kĩhunjio tũhunjagia kĩa ndemano. Diviners nĩo monaga magĩtemwo, arogi a kĩroho nĩo monaga magĩtemwo, tondũ o nĩ moĩ maũndũ maingĩ. No ithuĩ tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ndũkaringithanie mũndũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ithe wa muoyo. Nĩ tũrarangiria hanini ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Arioku, tondũ nĩwe warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki, na nĩwe wakoreirwo nĩ Danieli ecirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra, na gĩkorwo nĩ ahetwo power nĩ mũthamaki nĩgetha anine andũ othe arĩa ogĩ a Babuloni. Na maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga ona Danieli marĩ hau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩndĩrakenire mũno nĩ comment nyingĩ cia atumia acio Sifura na Pua, na ndĩrakĩona andũ nĩ tũranyitanĩire wega, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ mũndũ wothe ũkoragwo agĩcomment ũndũ ngamũrũnga kana akanũnga tũkarũngana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩ ithe kũrũnga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu ũrakomentire comment ĩrangenia mũno, atĩ ũhonokio wĩ moko-inĩ ma Arioku. Wenda kũũraga Arioku ũrage, wenda kũhonokia ũhonokie, no judgment ĩho. Ngai ũyũ nĩ Ngai, andũ nĩ ũgĩ, na andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Aranjĩrire Arioku, ũhonokanio rĩ wĩ moko-inĩ maku, wenda kũũraga rĩ ũraga, wenda kũhonokia rĩ ũhonokie. Arioku enda kũũraga rĩ andũ arĩa ogĩ rĩ nĩ orage, enda kũhonokia rĩ nĩ amahonokie. Matua nĩ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrakenire nĩ mũtumia ũmwe ũranjĩrire we angĩenda gũkorwo department-inĩ ĩyo ya Sifura na Pua, tondũ mwana wake nĩ airwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na akĩmenya nĩ mandagĩtarĩ na manurses makĩiya mwana wake, no akĩrwo nĩ akua. No ndĩramwĩra nĩ kũrĩ andũ matũraga na kwaga gwĩtĩkia na kwaga gwĩtĩkĩra. Erwo mwana nĩ akua ndegwĩtĩkia tondũ we ahana ũguo, kwaga gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ andũ metagwo kwaga gwĩtĩkia na kwaga kũiganĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na anjĩrire mũthuri wake nĩ etĩkagia no we ndetĩkagia. Haya, rĩu gũkĩrĩ na ngarari mũciĩ, no nĩ mũcerere gũgĩkorwo atuĩkĩte Sifura na Pua, tondũ mĩaka yake no mĩthiangu. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio arerirĩria hihi tũgũcũcũ
no tuoye ũndũ ũcio tondũ na airĩtu ake na anake ake nĩ makĩrĩte hau. Ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Arioku nĩ ũratonyire meciria-inĩ ma andũ na njĩra njarie, na nĩ ũratonyire ngoro-inĩ cia andũ na njĩra ĩngĩ ĩrĩa niĩ itareciragia, no nĩ ngenaga mũno mũno ona mwĩna point njega ona gũkĩra iria ingĩrekereria ndĩ haha, na tondũ nĩ thombothire mwatũrĩ andũ magakĩaria magakĩrĩa ũkĩ na makaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩreciririe ũhoro wa mũndũ wa Ngai wĩtagwo Musa. Onake rĩ aciarĩtwo hĩndĩ ya o mũthamaki mũragani. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Nĩ mũĩ anabii a Ngai nĩ moragĩrwo ihinda rĩtarĩ ikinyu marĩ ciana nyinyi, tondũ rĩngĩ nĩ makuithirie mami wao na baba wao, magĩtigĩrwo matatawe na maanko makĩmoraga, makĩmaherithia nginya magĩkua. He kamwana kamwe koragirwo gatigĩirwo indo nyingĩ mũno o gũkũ area ĩno ya Kiambu, na karĩ na mĩaka mĩingĩ, to karĩ na 21 years kana hihi 25. Gaciarĩtwo karĩ goiki na mamu wao maciarĩtwo marĩ erĩ. No mamu wao agĩkĩhurũka na guka wao nĩ akĩgaĩte indo, akoiga mũgũnda nĩ wa ng'ania wakwa, reke ndĩkiuge ũrĩa ingĩkĩgaya, mũgũnda nĩ wa Waithĩra wakwa, ũyũ nĩ wa Nding'ũri wakwa, na ũyũ naguo nĩ wa Mũthoniwa, ũyũ naguo nĩ wa Gĩthũmba. Ũguo indo ciarĩ Ngai. Na reke ngwĩre kĩndũ gĩothe tunyanaga na thakame no gĩkarĩa rũciaro rwaku. Mwanake ũcio imire thukuru college, akorirwo akuĩrĩire hake, no ekwo postmortem gũgĩtuĩka nĩ poison ahetwo. Andũ na makĩũragia atĩrĩrĩ, ena mũgũnda wake ĩka 5, mwanake ararĩ na wake ĩka 5. Nĩoraga mwana wa mwarĩ wa nyina mena mũtumia wake nĩ ũndũ wa indo tu. Njata ĩyo yathiĩ gũkomio tĩri-inĩ rĩrĩa ĩ ngũkũ-inĩ, rĩrĩa ĩrorete gũingĩra climax. Githĩ to taguo ũrona athamaki nĩ manehĩtĩra ciana cia tũhĩĩ. Na ũhoro ũyũ wa ũragi wa ciana nyinyi ũkoragwo arĩ matura ma mũthamaki. Tarora mũthamaki ta Herode nĩkĩoria ciana cia tũhĩĩ tondũ wa matura ma ũthamaki. Ciana icio cia tũhĩĩ cioragirwo rĩ hĩndĩ ya Herode rĩ, kũrĩ marĩ rika rĩmwe na Jesu Kristo, nĩ mangĩiguanaga ta age mate na makaruta wĩra me hamwe. Ona nyonaga to okorwo nĩ kĩagĩrire athuri akũrũ rũĩ, tondũ Simon Peter rĩ marĩ akũrũ gũkĩra Jesu na kũraihu mũno.
tondu ninyonaga age yake ni yoragitwo ni Herode. Bwana asifiwe sana. O muthamaki ni akoragwo akienda kũragana ni undu wa gukaba uthamaki wake. Tari Musa ri age yake yari thiru tondu ni yoragitwo ni Firauni. Ngai arotuiguirira tha. Turaiguire atiriri thiini wa ibuku ria Thama na nitugucokana hau ati Sifura na Pua ri ni matumire ruciaro rwa Isiraeli ruongerereke, no nake Ngai agika nyumba ciao maundu mega. Uguo nyumba-ini citu ni ciagaga irathimo tondu wa thakame ciititwo ni aguka na cucu na tata na mama. Akorwo ni hindi turariha titungiciria riria gwakire na mbara bururi-ini ri hindi ya wiyathi ri andu no moraganaga, kuri maria mwena wa muthungu, kuri maria mwena wa bururi. Ariu na aria witu hindi ya guciarwo kwa Mwathani witu Jesu Kristo, uthamaki warehire thina moko-ini ma Herode, na andu aria mathire gukinyia uhoro kwa Herode ni diviners. Unyite muno hau no rumie tumetaga ogeta twajata no tajirai atiriri hari na connection iri kuna guciarwo kwa Mwathani na ogeta twajata. Ithe andu ati andu aria mathomaga andu moko, ithe andu ati scientist, githi matiakiri oragani onao tondu nimamenyire atiriri Herode wa mbere ni ari mang'uri. Herode ndendaga gukirwo, uguo diviners ici cia ogeta twajata ni ciamenyaga no kuritwo thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Nundu uria ungenagia ni ati Herode thiini wa kiugo kia Ngai ni etire athinjiri Ngai thiini wa ibuku ria Isaia na akimahoya kirira kiu, no athinjiri Ngai matiathereirie muthamaki tondu roho uria wariho ni wa kuraga na wari moko-ini ma athinjiri Ngai, na ni mamenyaga nio moka gutunywo uthamaki wa uthinjiri na uriithi. Uguo matiababanuire muthamaki, makimwira mabuku ni mandikitwo kwa Yahudi ni gugaciarwo muthamaki. Gikujo kia Isaia, na ni tondu wa uragani uria wari moko-ini ma Herode matiakiririe hau. Agiathana ciana ciothe cia kuma miaka 3 gucoka na thi ciuragwo. Ciana icio cia miaka 3 gucoka na thi, ciana icio cia tuhi gutiagite anabii a Ngai, gutiagite arutani a uhoro uyu mwega, gutiagite pastors, dagitari, anene a mawatho, na tondu oragaga ndagatunywo thamaki ri ndaturire thamaki-ini. Ihinda no ria kinyire akiinukio mucii, na inukirio ni kigunyo. Uguo akuire ni ulcers, ni stress
tondu ikaritie wiki athitukaga hihi akoria ndekire atia. Ona mundu amurorete akaona mundu areciria uria ndaitire thakame. Legion Street ni agithie na maguru akagithio, hi Mr. Herode, agathituka akaririkana tokoro ucio wa mugeithia ni ithe wa kahii karia ka Judea ya muhuro. Ni stress. Athi thoko kugura manyeni akageithio ni mutumia. Muthamaki aka ni ukire kugura mboga, akona taranyururio tondu wa giko kiriekire. Stress ikawa mingi. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũraiguire nĩguo kire muthamaki ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. No torio na riu kigongona-inĩ gĩkĩ aria Ngai akehokera matuko ma thutha nĩ gũgoka andũ matoĩ ũhoro wa gĩthire. Theophilus Church rũgano rwayo rĩ mũndũ tũtiamũiguĩte, na ndũkanecirie nĩ ũĩkaine mũno. Haiya ũkoraga nowe wĩũĩ, rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo kĩndũ hatarĩ. Ngai nĩ atũteithie. Tabocoke kwanyu mũciĩ hanini, nĩ waingĩra kuo. Arĩa monire ũtheri mbere rĩ, aingĩ ao nĩ mateithirie ciana ciao, cianake na cia airĩtu, na makĩmateithia na ngoro theru na meciria matheru. No kũrĩ angĩ monire ũtheri mbere, makĩaga gũteithia sisters ciao na brothers ciao nĩgetha matikamakĩre. No kũrĩ monire ũtheri mbere, magĩteithia andũ no harĩa mateithĩkĩire rĩ, makĩmĩa gĩikaro. Ũteithio nĩ ũkoragwo wa mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũgũkorwo atĩrĩrĩ, onawe he indo wehokeirwo nĩ mamu wanyu na baba wanyu, ecirĩtie wĩ mwega mũno na wĩ mũndũ wa bata. Ecirĩtie nĩ ũkũririkana arĩa mũciaranĩirwo nao, ũgĩtuĩka administrator, ũkĩambĩrĩria kwendia indo cia thoguo na nyũkwa. No ũkĩambĩrĩria gũtunya andũ anyu indo, ũkĩambĩrĩria gũtunya andũ anyu mataitũ D. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga athuri mwathwo nĩ atumia gwakinya nĩ ũhoro wa indo, na nĩ gũka ũkĩrĩa gĩcikora atĩ Mayoibu ndarenda mũgaĩrwo mwena ũcio. Nũ ũcio? Mayoibu nĩwamenya nĩ mũhonoku na nĩ mũhoi Ngai, aroigire atĩ mũgaĩrwo mwena wa nakũrĩa mahiga-inĩ. Na baba wanyu nĩ atigĩte agaya indo wega, mĩgũnda yanyu yarĩ mĩganie wega, ũkĩhokerwo indo cia thoguo na nyũkwa. Na wehokerwo indo cia thoguo na nyũkwa, ũgĩtuĩka wa kũgia airĩtu a maitũguo, anake anyu ũkĩmagia, na ũramagia na title deeds citarĩ ciaku mwena mũkaguo. Nĩ mbegũ mũrahanda, mũkũgetha mũrĩ agima, mũkuonja mwĩroreire, nacio mũratunya mũgũkua mũmatigio hau. Nĩ ndareheirwo title deed
ciatwarĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi wa mĩhianano. Ũrĩa wacirehire akĩnjĩra niĩ nĩ njũĩ mũtumia my brother nĩ mũrogi, nĩ njũĩ mũtumia my brother nĩ mũragani, na nĩ njũĩ nĩ arimagarĩte na title deeds citũ my brother atekũmenya. Na nĩ okire na tũkĩhoya na tũgĩtĩkia Ngai na tũgĩcitheria na thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Title deed nĩ yumĩte rĩtwa-inĩ rĩa mamu wanyu na baba wanyu, rĩkandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩa your sister, no mũtumia aku ndarenda maneo, ũkarigwo arenda atĩa? Ikatumia na inyuĩ ũmũthĩ tarĩ inyuĩ, nĩkĩĩ kĩũru na inyuĩ? Ndũthiũkaga kwanyu, ndũtigana na kwa mũthuri, ũtige kũgia arĩa wakora. Kwanyu we nĩkĩ wokire nakĩo ũgĩũka kwa mũthuri? Tiga mwĩrĩ na gĩthũri kĩnene na kanua na ũrogi na ũtunyani. We nĩwe arĩokua ihinda rĩrĩ, nĩ kũraga ũroraga. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũtige kũnũha na tũtige kũraga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Athuri aingĩ matihotaga gũtua matua mbere ya kao. Werwo hatĩrĩrie your brother kana your sister, no kũmũhatĩrĩria nĩguo nĩ maandĩko. Ti mũndũ nĩ agagĩtiga ithe na nyina, no ti ũhikie mũgũrũki wa gũka kũgayania indo, mũgũrũki wa icere. Aca, nĩ atuĩke mũgũteithia, ti atuĩke mũteithia wa your sister kana your brother. Indo cia ndwanyu rekereriai. Na mũndũrũme wothe ũtunyaga mwarĩ wa nyina mũgũnda kana title deed kana mũrũ wa nyina nĩ mũragani. Ũcio nĩ mũragani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia erĩ Sifura na Pua marahonokia nginya andũ matarĩ a family ciao, nginya mũthamaki akĩnotice akĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũũ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũũ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ mũraruta? Mũciĩ ũcio wathire wĩ mũtumia, wathire wĩ mũhatanĩrĩria kana wĩ mũteithĩrĩria, ndwathire gũteithĩrĩria sister in law kana brother in law, wathire gũteithĩrĩria mũrũme guo. Ũguo andũ aya ciana ici wakora cinengere marũa macio, cinengere title deed ciao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhotani wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ. We ndwathire kũhonokia, wathire kũhatĩrĩria. Nĩguo tũmawone atumia aingĩ na mahika maroragia indo na kwao. Niĩ ndanona ũguo, indo ikarorio na gũkũ, ikarorio na gũkũ, ũgakĩra nginya cũcũ wanyu ũkamwĩkĩra nyũmba kapeti. Cũcũ wakwa mũtumia, no cũcũ wanyu araikara nyũmba ya ithanjĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ũkahugio ta mũbira ũrĩa wĩtagwo gatenethi. Na nĩkĩo ũngĩkaigua mũtungatĩri ũrahoya ihoya, Ngai twakũhoya ũtwehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, ambĩrĩirie kwao kana gwake. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ti ũru gũteithia mũndũ wanyu, tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, nĩ metĩkĩrĩtie
no ti uhatĩrĩria arĩa mwakora. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩirwo mbeca nĩ aciari ao mathomithio. We wĩ brother yao kana wĩ sister yao kĩrĩa mbeca icio ũkĩaga kũmateithia na gĩthomo ũkĩũraga kĩoneki kĩao ũkĩmanina hinya wao, nĩ ũkorio nĩ Ngai. Nĩ ũkorio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ njũĩ mũhunjia wĩkaga Wangore atigĩirwo indo nĩ sister yake nginya ploti kũndũ very prime na gĩtigĩrwo twana tũrĩ twa kahĩĩ na twa kairĩtu agarũrire ciothe. Ciana icio igakoraga gũtirĩ kĩndũ, ndũrĩ ũtiganu na mũragani. We wĩna mũnyaka wĩ muoyo arabu we ũratunyana ũrona ta ũtagakua, ũgakua rũciũ. Rũciũ rwaku nĩ rũrakĩa. Honokia kĩrĩa ũkũhota kũhonokia, gitĩra kĩrĩa ũkũhota kũgitĩra. Tũkona ploti yo ikarĩire ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũramenya wega ngoro-inĩ ĩno yarĩ ya my sister. Ngĩtunya ciana ici ciake tondũ itiũĩ. Ĩno yarĩ ya my brother. Ngĩtunya mũtumia wake tondũ ndoĩ my brother akua. Nĩ ũĩ. Na ciana icio nĩguo ikũheaga gĩtĩo igwĩtaga Uncle John Gĩthire. How are you? Uncle John. Magwĩtaga Auntie Sarah Muchai. Auntie Lucy Njoroge. No tigĩirwo indo ciao wananga woraga kĩoneki kĩao. Arioku akĩmenya ndikũraga kĩoneki kĩa Danieli. Ndikũraga kĩoneki kĩa anake aya. Ndikũmathũkĩria destiny yao. Tondũ nĩ arĩ na hinya na thiĩ kwĩ mũthamaki oige tiga ũguo. Ũyũ Danieli ũrona ũyũ nĩ mũndũ mũũru mũno. Ũyũ na nĩwe ngwenda ambĩrĩre kũragwo. No nake Danieli nĩ eharĩirie ũrĩa kũmwĩra na ndathi kũmwĩra na guoya. Tondũ ti kawaida mũndũ gũthiĩ kũhoya ona mũthamaki no kore PA wa mũthamaki ũmwĩre ndoka kwĩra mũthamaki maũndũ marĩa namo nĩ mambũkĩrĩra atĩ tikwenda mbũgĩ. Onake ndaretigĩra. Bwana asifiwe sana. Niki mũthamaki agĩte na maũndũ mambũkĩrĩra ũũ. Tikwenda ũrimũ ithuĩ tũrĩa andũ arĩa ogĩ. Bwana asifiwe sana. No agĩthikĩrĩria Danieli akihonokia iroto na cioneki, na iroto na cioneki ikihonokia bũrũri wa Babuloni. Nake Ngai ũrĩa twendete agĩthikĩrĩria na akĩarahũka na akĩririkana kĩgongona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ matigĩirwo indo cia mũrũ wa ithe magacinyita na makarega nacio. Nĩ andũ aigana me macira-inĩ na me magoti-inĩ nĩ tondũ wa your step sister na your step brother kwenda gũgũtunya mũgũnda na indo igatuĩka nĩ cia mũtumia ũrĩa mũnyinyi ciothe. Nake ũrĩa mũkũrũ akarega. Hakoimĩra ũngĩ wa gatagatĩ-inĩ akoiga na niĩ nĩ ndahingithirie mahiga matatũ. Nyũngũ ĩno ndĩngĩaheire. Cira ũkambĩrĩria. Atumia atatũ. Rĩu kũrigaga no gũsapoti ũrĩa ũngĩ. Cira ũgakĩraiha. Mũkahũthĩra indo na macira. Tondũ kũrĩ mũndũ ũrenda kũraga destiny ya ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ watuĩtwo ihonokero nĩ mũciari no ndahonokirie. Nĩ kũrĩ mũndũ wathurĩtwo akorwo arĩ mũramati
wa indo cia nyũmba ya thoguo, no ndamũiguĩrĩire tha na ndamũhonokirie, ona endetie ciothe. Andio mũthiaga cira mũkarĩa kĩ, mũkagaya kĩ, na macira macio nĩguo marĩaga mbeca nyingĩ na time. Handũ kũhĩga maikare thĩ maranĩrie, mũthiaga gwa cibu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na niĩ nditona kĩndũ gwati ta cira wa mũgũnda. Na cira wa gũtunyana indo cia mũndũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No ũtuĩke Arioku mwega wa nyũmba ya thoguo, ũgathikĩrĩria. No ũtige gũtuĩka mũtunyani wa indo cia nyũmba ya thoguo kana indo cia bũrũri. Ona tiga kũũria ũguo, no ũhote kwaga gũtunyana. Kana ũroiga ũtangĩia ndingĩtonga. Nita ũtangĩia rĩ, ndũngĩtonga. Ũtonga wa kũiya nĩ wake. Hallelujah. No ũtuĩke mũrori wa nyũmba ya Ngai ũtegũthinĩkania iheo cia Ngai. No ũtige gũtua nĩwe ũĩ mũno, na nĩwe wendetwo mũno nĩ mũthamaki, ũkaga kũmũtara ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakohe mũndũ wĩ haha ũtunyanĩte indo, kũrĩ step brother, sister, kũrĩ your sister, kũrĩ your brother, cokia, tondũ nĩ waigua. Tondũ nĩ waigua. Rĩrĩa ũtaroĩ ndũroragio. No rĩu tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũmenyete, nĩ gwathwo ũrathwo. Nĩ gwathwo ũrathwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũhotanĩre. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. To ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake. Ndona haha kiugo gĩkĩ, nona ũguo Biblia ĩyo ĩguo ĩhana, ĩhumbũrĩtio. Rũciũ nĩtũkamĩthima ĩna biti cigana. Ngai witũ ndakĩrĩte haha, tondũ Ngai wa nja ya kiugo gĩkĩ ti Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. No ũyũ wĩ haha nja ya karamu, Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, kiugo gĩkĩ kĩnene na kĩarie ta Ngai witũ, nĩkĩo njĩtĩkĩtie. No tuoima nja yakĩo, ndirĩ hau, na tũtingĩnyitanĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Huyo Ngai ona kwa microphone nĩ kũraihu. Niĩ ndĩrenda ũyũ wa haha. Ũyũ wa haha ũguo. Hallelujah. Ũyũ nĩwe ndĩrenda Ngai. Ndiũĩ ũrenda Ngai wa haha. Enda Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩaku. Hau waguria hau gĩkinyĩte. Kinyia ũhoro hau. Wathoma akinyia ũhoro hau. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromuonekanĩra. Nĩwega ũmenye Ngai waku harĩa akinyĩte. Niĩ wakwa haha kiugo-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ ndathoma kĩaingĩra meciria-inĩ. Haiya. Ũhoro ũkagĩra.
laini ya 14 ĩrĩa tũrathomire ira nĩ ratũcokirie maandĩko-inĩ matheru ma Ngai witũ. Tũrathomire ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ ira? Tadirikaniai. Na laini ya 14 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩcokia ũhoro kwĩ Arioku, ũrĩa warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki, ecirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra. Ũguo nĩ mbara harĩrĩrie, amu nĩwe wathiaga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Maandĩko ma Ngai witũ makoiga Daniel thĩinĩ wa laini ya 15, Danieli 2:15, Danieli agĩkĩarĩria Arioku ũcio mũnene wa arangĩri a mũthamaki akĩmũria ũũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũthamaki atuĩte ituĩro rĩa mbũkĩrĩra ũũ nĩ ũndũ kĩ? Nake Arioku agĩcoka akĩmenyithia Danieli ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũhana. Makĩaranĩria. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩtonya harĩ mũthamaki, akĩmũthaitha amũhe ihinda nĩgetha akahota gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Kĩroto gĩtitaũragwo na mũthenya ũmwe, na kĩroto kĩna Ngai nĩkĩambaga kũhoerwo. Hallelujah. Laini ya 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake. Nĩ ũrabatara gwetha mũndũ wa thiritũ yaku, mũndũ mũngĩhoya nake. Atĩ Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake. Nĩguo marĩ a thiritũ yake, tondũ mahoithanagia hamwe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũhuro wa riũa, nĩ ũkwendwo ũgakorwo na Hanania waku, Mishaeli waku na Azaria waku, ũrĩa ũngĩta hĩndĩ ya thĩna, ũrĩa mũhoithanagia hamwe. Na tondũ rũgendo rwa matu-inĩ no rũritũ, no rũkwenda wethe Judasi waku wa gũgũkunyanagĩra aikare hau. Na tondũ rũgendo rwa matu-inĩ no rũritũ, nĩ ũkwenda wethe Penina waku wa gũkũiguagĩra ũiru aikare hau, nĩgetha agagũtindĩka mahoya-inĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ ũrĩa akũiguĩrĩire ũiru. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Penina athiĩ thĩ, kana kwĩrehe merehage. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Judasi anga tũtigũcaria Judasi. Hallelujah. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ Danieli nĩ ainũka gwake mũciĩ, na nĩ amenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, tondũ marĩ a thiritũ yake. Kaingĩ tũingĩre laini ya 18 ũigue. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ. Hallelujah. Ama directly ũrĩa megwĩka, na akĩmera Ngai ũrĩa megũthaitha nĩ ũrĩkũ. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, tũrarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Benedita nĩ wacokia, Waithĩra na Monica Muthoni wa 15. Ngai amũrathime. Nĩ tũgũcoka na hau thutha hanini twakinya laini ya 19. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ, nĩguo ũthikĩrĩrie haha. Bwana asifiwe sana.
ngwiraga kiugo kia Ngai ni kimwe na kiugo kia Ngai giticenjagia kana gikagaruruka kuma kiambiriria nginya kuguririo. Akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha, amaguririe uhoro ucio muhithe, nigetha Danieli matikore me hamwe na andu aria angi othe ogi a Babuloni. Hallelujah. Danieli akimera mathaithe Ngai wa iguru, nigetha Ngai wa iguru eke atia amaiguirire tha. Kuria guothe Jesu aringaga ciama ni tha aiguanagira. Aterora mutumia ucio wohetwo ni Saitani miaka 18 mwari wa Ibrahimu akimuiguira tha. Arora Batimaya aciuguo akimuiguira tha. Arora mundu uria wagorogoyaga akimuikia ciara matu akimwira Father hinguka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Jesũ agĩthiĩ handũ hana, mũndũ arĩ na mango akĩmũria mũrutani, Mwathani, ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there? Akĩringwo nĩ tha, akĩmwĩra honio ũthere. Uguo tha cia Ngai kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihithũragia maũndũ marĩa mahithe. Ũngĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai nĩ akũhithũragĩria maũndũ marĩa mahithe. Ngai njiguĩrĩra tha, ũhithũrĩrie maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai angĩkũiguĩrĩra tha no nginya akũhithũrĩrie maũndũ marĩa mahithe. No nginya akũhe thiri cia ũthamaki wa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. No nawe nĩ ũrabatara kũruta wĩra wa gũthaitha Ngai. Akimera mathaithe Ngai wa igũrũ na matigathaithe Ngai ũngĩ, niguo amaiguĩre tha. Tondũ nĩ tha cia Ngai ciakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Hanania na Mizaeli na Azaria. Tha cia Ngai ikĩmakinyĩrĩra, na ndaregũtha gĩthũri aroiga Ngai amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, tondũ kwĩna ũhoro mũhithe. Na magĩthaitha Ngai makĩmwĩra, ithuĩ Mwathani ihinda ritũ rĩa kũũra rĩtikinyĩte, atĩ nĩgetha Danieli matikore na matigaikio gĩkabũ-inĩ kĩago na aragũri. Ngai ndeithio nani na ũguũrĩrie maũndũ marĩa mahithe ũtungata-inĩ ũyũ, ndigataranĩrio nago na aragũri, ndigataranĩrio na arĩa mahoyaga mĩhianano niĩ, na ndigataranĩrio na diviners makĩrega thuru ihoya. Bwana asifiwe sana. Ndigataranĩrio na arogi a kĩroho, ona makorwo marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe, ndigataranĩrio nao. Ona makorwo marĩa arĩa twathomaga nao, ndigataranĩrio nao. Atĩ nigetha tũtikore, nigetha andũ aya matikore, ariũ na arĩ ithe witũ, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai wa igũrũ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩahoirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, na maya nĩ mathaithana ma ruo. Akimera mathaithe Ngai wa igũrũ niguo amaiguĩre tha. Nĩ tha tu marabatara, nĩ tha. Ngai ũratũiguĩrĩra tha.
tuiguĩrĩre tha njiguĩrĩra tha Ngai. Mbara iria ciothe ithugundĩirwo thiri-inĩ Ngai ũgaciguũria. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguagĩra tha. Ona ingĩtua kũruta ũira wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ njiguaga kĩeha. Na ndũgathake na mũndũ ũragũtũmanĩra kanitha ũragĩrwo kuo. Ngai agakũiguĩrĩra tha. No kahũra thimũ wĩcirĩtie nĩ mũrata ũrahũrĩra. Ĩhĩ kũhana atĩa ũtirĩ na ũru. Ndakorwo nĩ andũ haha aigua ũkĩaria ũkamaka. Mekwĩhoithagia itanda cia kanitha na matiresi. Thimũ ĩkarengwo tondũ ũguo tiguo egwetagĩrĩra thimũ ya kwĩrwo mũthuri nĩ oragirwo, mũtumia nĩ oragirwo. Ngai agakũiguĩrĩra tha agakũhithũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndungataga. Na nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkagia niĩ. Na ndingĩtĩkia Ngai ũngĩ ona ũngĩtinda hau. Na kĩo ndakwĩra Ngai wakwa nĩ mũnene no ndakĩrĩte haha ibuku-inĩ rĩrĩ. Ngai ndakĩrĩte haha kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Matinatiga diviners na thutha. Moiga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkua na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthira atahonokete na koimbũra na kũiga Jesũ nĩ Mwathani. Danieli agakwenda ihoya rĩake rĩkĩiguo. Mahoya maitũ na mahoya manyu nĩ marĩiguagwo nĩ Ngai to ti mahoya mohinga. Ona thĩ yaku ngwĩraga ndũkanamĩhoere ũru na ndanagũkania. Mũhoyagĩre wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Akũguũrĩrie maũndũ marĩa ũhithĩirwo nĩ thũ. Ngai ũronjiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha. Ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa tũhithĩirwo nĩ thũ. Na watũiguĩrĩra tha andũ acio aganu no mekumbũra na moige Jesũ nĩ Mwathani. Andũ acio aganu no mekumbũra na moige Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atũguũragĩria maũndũ maingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tarĩ kwĩ hĩndĩ bikibiki yairwo ya my son na yairwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kĩmwĩra nĩ yoneka handũ hana kĩrigiti. Ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre na wambe weterere. Mĩcoro ĩkoragwo ĩcoretwo mũno. Ngai nĩ aguragia maũndũ marĩa mahithe. Thutha wa thikũ 4 to nĩ akĩhũrĩtwo mbica na ĩgaikio. Ngai arũaga mbara nditũ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũtoĩ. Na kĩo ngwĩraga mũikari mũtũgĩti na nĩyo menyaga thambo kĩrĩa rĩega. Inyuĩ mũtiũĩ, inyuĩ muonaga andũ ega maraina marahoya makĩrĩraga gĩthiri ũrahunjia ikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ. Thutha wa thikũ cigana ũna ũrakora ngari ĩrũgamĩtio hau na mĩkora ĩrĩa ĩna bikibiki. Ngai akareka ũgerere ho ũkona ĩrĩa na githĩ tiyo bikibiki ya mwana wakwa arĩa mamĩtunyanire githĩ ti waya githĩ ndiatunyanirwo moko-inĩ ma ũyũ naya nĩ oragani. Ng'ania wĩkũ ndĩkĩrigiti nĩ ndakuona no ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ
andũ acio mwena ona nĩguo marĩaganu rĩ, na nĩo mena bikibiki rĩ, kawe na mũbango ũrĩkũ? Ngai aguũririe ariũ na arĩ ithe witũ, mũtiĩtĩkie Ngai tondũ arĩ kũguũragĩria maũndũ marĩa mahithe. Tiga ũhoro ũcio tigana onaguo. Na hĩndĩ ĩyo nding'ũri wakwa ageretie gwĩtwo ũkogĩre hana, ngĩmwĩra usijaribu. Nĩ wega kũmenyaga mĩtego yothe ya Saitani. Mwana ndangiuma bikibiki ya 200,000. Bwana asifiwe sana. No ukiheo rugano, uraheo rugano nginya ukaigua tongĩgũrĩra mwana ũcio bikibiki. No nĩ mĩcoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha. Amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bara iria tũrũaga nĩ bara tũhotanĩirwo nĩ Mwathani. Kĩrĩa tũraga nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa tũraga nĩ wĩtĩkio. No ũkĩheo ũhoro wa bikibiki, boda boda, haleluya, ũgarũrĩtwo ĩ, hoya ũhoro ngũhe. Haya. Ũkaringwo nĩ thai, nĩ haku, heo roho wa gũkũrana. Ũkũrane Hanania waku, ũkũrane Azaria waku na Mishaeli waku. Na mũkĩhoithania mwĩrane tũrahoya Ngai wa igũrũ aguũrie maũndũ marĩa atũiguĩre tha, aguũrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga Isaka ehereirio Ishumaeli nĩ nyina, no mangĩoraganire, makĩeheranĩrio matoĩ kũragana nĩkĩ. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Hagari arĩ o mũtumia tarĩ angĩ, narĩ na raiti ya kũgaya kwa Iburahĩmu tondũ nĩ aciarĩire kuo. Na mũtumia nagĩciarĩra kũndũ rĩ, ekinyagĩra ta marĩ ũtũri mokĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ wĩ gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa ageri ngero na atĩ nĩ kũhĩtũka ũkũhĩtũkaga. Ndũngĩnjiguithia. Maũndũ make andũ nĩ gũkira makiraga. Na tondũ Ngai nĩ aguũria na nĩ onekana rĩ, ũrenda atĩ ũngĩgĩthire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arokũiguĩrĩra tha, akũguũrĩrie maũndũ marĩa mothe mahithe, na Ngai aiguĩrĩre athuri tha, maguũrĩrie maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ akao, ona marĩa honoku, ona marĩa hunjia. Ngai aiguĩrĩre ona atungatĩri tha. Nĩ ndoiga mũiguĩrĩrwo tha, mũguũrĩrio maũndũ marĩa mahithe nyũmba-inĩ cianyu.
na hau ndingĩehera. Bwana asifiwe sana. Mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai ũyũ waiguĩrĩire Danieli tha. Ũyũ Danieli atarĩirie ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ũkĩhoya hoyaga ũũ, Ngai njiguĩrĩra tha, tondũ tha cia Ngai igũtũma maũndũ manene mũno mekĩke. Na nĩguo hoyaga Ngai, Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Korwo ti tha cia Ngai, ingĩana ninwo nginya nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Korwo ti tha cia Ngai, na nĩ mũĩ ũguo na mũrĩ aira. Korwo ti tha cia Ngai, wĩra ũyũ ũngĩanathinĩkanio ũharagane. Korwo ti tha cia Ngai, na Ngai arũagĩrĩra andũ ake, rekei ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha nyingĩ, na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra, wega no tugi wa Ngai uromũkinyĩrĩra. Ona twaga gũcokana harĩ ibuku-inĩ rĩa Thama, nĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩngĩ o gĩkũnjo kĩa Mwathani. Tondũ rĩu nĩ ũgĩte na ũgĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutĩte off late, tondũ nĩmakĩtio nĩ andũ mũno. Ndirĩ mũndũ ingĩ-trust tiga Ngai wiki. Tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ingĩhoka. Acio angĩ ona mũngĩhoya mũnyitanĩte wa tata wa Siriri na wĩ mũndũ, ingĩkwĩhoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aromũririkana. Ke tũkinyie hau thĩinĩ wa raini ya 18. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũririe ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore. Haleluya. Me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Haha Danieli akĩrĩra mũno, magĩthaitha Ngai wa igũrũ mũno, na ihoya rĩu rĩahonokirie nginya agwa arĩa meringagĩra mũthamaki gĩthũri, makamwĩra mũthamaki witũ gũtirĩ kwaiguĩka ũndũ ta ũcio. Na haha nĩho marutĩire Ngai wa Danieli ũira, makiuga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya maũndũ ta macio tiga Ngai ciki. Ithu tithomete nawe, tiga Ngai ciki ingĩhota. Nacio Ngai ici rĩ itigĩtũranagia na ithuĩ, citũraga kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no moĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, no moĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Kei tũhoe Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtikae kũũraga, tũtikae kũnina, na tũtikae kũũragwo, na tũtikae kũninwo. Arioku nĩ athikĩrĩirie Danieli,
Sifuna na Pua mathikĩrĩirie na magĩathĩkĩra roho waku mũtheru. Nĩ thengio Ngai. Tũteithie Mwathani kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ waku. Njiguĩrĩra tha Ngai. Ũguũragie maũndũ marĩa mahithe nĩ thũ, na nĩ nyonete ũgĩka ũguo. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ nyonete nani ũkĩnjiguĩrĩra tha. Nĩ nyonete ũkĩiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ nyonete ũkĩiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ nyonete ũgĩtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ nyonete ũgĩtũtigithũkania na ũragani, ona matũkorete mawabici-inĩ na makanitha-inĩ kũrĩa tũkoragwo. Nĩ nyonete Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tha ciaku. Tũkũhoya Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ Ngai. Nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na maroho ma diviners. Nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na ageri ngero. Ũguo wĩ Ngai wa tha. Wĩ Ngai ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Waguũrĩirie Danieli kĩroto kĩarotetwo, no kĩmahe ũtaũri wakĩo. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũtangĩguũrĩrio mũndũ, ũtathaithĩte Ngai no ũtetĩkĩtie Ngai wa igũrũ. We ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo. We ũheanaga hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũgitagĩra nĩ tha ciaku wanangitĩra nacio. Nĩ kũnjiguĩrĩra tha ũkangitĩra. Ona no tha ciaku ũkagitĩra rũciaro rwakwa. Ona rũbangĩirwo njama ya kũninwo ũkarũhonokia tu. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tha ciaku nĩkĩo waiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ tha ciaku, ti hinya wakwa. Nĩ tha ciaku Ngai wa igũrũ. Tondũ ũguo tiguo kwabangĩtwo. We wĩ Ngai ũiguagĩra andũ tha. Niĩ no ndute ũira wa tha ciaku, tondũ nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Kĩgongona gĩkĩ no kĩrute ũira wa tha ciaku, tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengio, we ũiguanagĩra tha, ũkahonania na ũkahonokia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Tweiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩa rĩothe marutaga indo ciao nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩra waku. Marathime o kũrĩa mũndũ arĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, na oho tũkĩririkane mahoya maitũ ma mweri. Nĩtũgakorwo na anointing service kũrĩ itũũra rĩa Ngatha-inĩ, na nĩtũgũkorwo tũkĩrora anointing nĩ kĩĩ, thikũ iria Ngai egũtwĩtĩkĩria. Na anointing ĩrekagĩrĩrio mũthuri kana mũtumia. Anointing ĩrekagĩrĩrio mwanake kana mũirĩtu. Anointing ĩrekagĩrĩrio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ. Ya kũgaywo rĩ, ĩrekagĩrĩrio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ. To kwĩna athĩnjĩri Ngai aingĩ ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmenye kana nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia kana mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme. Kei twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tũtungate Ngai. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV.